We muciari uracokia mwana thukuru gena thayo wa meciria kuona ati Equity Bank ni kuraheire maundu mega ihinda riri ria gucokia mwana thukuru no orihe school fees, college fees kana university fee ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank kana Equity agent akuhi nawe hatari marihi. Kugura bankers check ni ciringi 100 tu no woe easy loan wa gutithirira kura school fees ukihuthira raini yaku ya Equitel kana easy banking app. Oho no weke shopping na orihe ukihuthira easy pay hatari marihi majoherera. Kugia na easy pay thimu-ini yaku thie kwe Google Play Store download easy banking app kana woe raini yaku ya Equitel ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank hakuhi nawe. No orihe shopping yaku ukihuthira Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatari marihi. Equity Bank, your back to school bank. Okere mwega mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV gakunyitogeni guku mucii uyu munene wa Gikuyu TV na muno makiria tafarira ino tugikora tugitwarana ciarikia kuihanda thaigire na nuthu muthenya wa Saturday na ngakihoka watindia wega nitugutwarana tukimenyaga maundu maingi ni amu ihinda ria arutwo gugikorwo magicoka thukuru ni ria kinya na no nginya mahinda ta maya tugagikorwo tugifanga ni undu wa maundu matiganite maundu ta ma school fees na niguo arutwo mahote guthie thukuru kwina thayo na niguo mahote guthoma tukiririkanaga ati education is the key to success. Ha ni tugukorwo tukimenya maundu maingi niamu ndiukete ndi waika niamu mugikuya ugiri atiriri ya mundu mwe ethiagirwo gutuka na nikio hangite kundu na kundu niguo ndimurehere mundu kana mutaramu kuma fegi nene muno makiria ya Equity Bank ni egwikorwo agitumenyithia maundu matiganite ma Equity Bank na how to go back to school easy with easy pay kana easy app, easy banking app, Equitel na easy pay. Koguo mwiroreri koro utegete gutu gwaku tumenye maundu maingi na angikorwo wina kiuria ndukaigwe uhingiriirio ni amu no wikorwo utugituria kiuria giaku kugerera namba ya SMS iyo urakiona igicicioini gia TV yaku ngikuririkania ni ya 0721890311 ona kana nenda cia kiru ungigira Facebook ni ukona update na ni gwikorwo ugituma woni waku kana ndomereri yaku na tugikorwo tukiona guku mwena wa Twitter Gikuyu TV_official Instagram gwothe ni gwikorwo ngirora ona ciakwa kiumbe ona nyingi ni urona namba ya 0763000100 niyo namba ya Equity Bank. Koguo thaici reke tutwarane ritwa riakwa ni Rosemary Karina guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Uhoro waku maya muno kale twirigaine mwaka muthiru twirigaine mwaka ucio rathirire ukoretwo hana atia maundu makoretwo mari mega yes twakirugire mwaka wega niguo na tugukeruka tugikiruta wira ni horo wa ma turutaneirie muno niguo kwagiriire andu magire makerutaniria muno ri turutaneirie muno no akiona mbura nayo ni rakiurire wega ni tucokerie ngatho ni horo wa ma kuraurire yes koguo Equity Bank mwatukiria ki kuu twina maundu maingi tondu riu no menya bengi ni twarehire maundu maingi niguo tigo horo wa mbeca ri yes riu tugatwarehaga financial services niguo tondu tukiteithagia andu maundu maingi maundu ma mobiles technology ni twarehire wow in simple terms thegio muno makiria kwa ihinda riri ingenda ukorwo ukirora kamera ino uririkanie mwiroreri ritwa riaku ni amu wakirio haha na ugitwire kaundu kanini okay Jirikanie mwiroreri rito makwa ni Joseph Muiruri na ngirutaga wira Equity Bank turiganite mwaka muthiru niguo na ndigukimunyita ndirakimunyita ogeni tukoro tukire hamwe niguo thini wa program ino ita ya muthenya wa muthi ni uhoro wa ma karibu sana guku gwa Gikuyu TV na ni ngatho ni gugiuka ni ndiramenya mwiroreri ni ategete gutunwa akiona riu ihinda ria arutwo gikorwo rigicoka thukuru ri magikorwo magicoka thukuru ni ria kinya koguo aciari kana guardians kana aya magikoragwo marugamiriire arutwo magicoka thukuru theri thaici ungioria mundu kiuria kiria areciria muno makiria ni horo wa school fees na vengino ya Equity ni kuragwo ikiuga going back to school easy with Equity Bank. Koguo tugithie na mbere turenda kumenya what's so unique about Equity Bank and going back to school. No kwa ihinda riri ni ndirera mwiroreri wothe ena kiuria ndakaigwe ahingiriirio ni amu namba iyo igicicioini gia TV no gikorwo ugitutumira woni waku kana kiuria o giothe ona kana ndumiriri o yothe na nigutukinyira guko na njira nguhi. Koguo Mr Joseph Muiruri
Equity Bank ni bengi yũĩkaine na ni one of the biggest banks in Kenya, na no twende gukorwo tukimenya tondu hena mwiroreri egukorwo akigwa ritwa Equity Bank ari muthenya wa mbere agigwa ritwa riri Equity Bank agire kumenya atia. Gwiciria mwiroreri agikwa ritwa riri Equity Bank andu aingĩ na nĩ mamĩũĩ tondu hakinya nĩ maũndũ tarĩu maya tũrĩ namo ma ũhoro wa cukuru. Yes, nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire mũno na Kenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩguo gũtigĩrĩra andũ matinagĩa thĩna thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya cukuru na kũruta wĩra maũndũ marĩa mothe mekagwo hĩndĩ ya cukuru ĩracokwo. Nĩguo tondũ rĩu nĩwona mũciari nĩ akoragwo na ũhoro wa kũrĩha mbeca kũrĩa cukuru na kuma hau mũciari nĩ akoragwo na wĩra ũngĩ wa kũgũra indo iria irendekana cukuru. Rĩu bengi ya Equity tũkorwo tũhũthĩtie maũndũ macio mũno na nĩkĩonaga andũ aingĩ customers na arĩa othe matarĩ customers gwakinya nĩ mahinda ta maya nĩguo maunĩkaga kunĩka mokĩte kũrĩa tũrĩ tondũ ithuĩ twahũthirie maũndũ. Tondũ rĩu ũngĩenda mũciari aikare na ngoro theru kana guardian kana student hũthia maũndũ tondũ maũndũ matene marĩ mahinya mũno. Rĩu twenda ithuĩ tũkorwo tũhũthĩtie maũndũ nĩgetha mũndũ akiuma na agĩthiĩ cukuru rĩ agathiĩ ngoro yake theru. Na nĩ wakĩona nĩ ma o ũrauga nĩ ihinda rĩa gũcoka thukuru, nĩ tũrenda kũmenya gĩtũmi kĩnene what's so unique about Equity Bank nĩguo twire mwiroreri kana mũciari aragĩkorwo akĩrigwo gũthiĩ bengi ĩrĩkũ ngorwo ngĩrĩhĩra mwana wakwa thukuru. Why choose Equity Bank? Twekaga ũguo kare cukuru ũrĩa ndauga mũndũ mũciari agĩcoka nĩ arĩhaga fees. Tarĩu ũngĩrũthĩrĩria mathukuru maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ciana na aciari na guardians madaga kuhĩra kuria gwitũ bengi gwitũ nĩguo gĩtũmi nĩ tondũ macukuru maingĩ nĩ mahingũrire account na ithuĩ rĩu ũthiaga ũkarĩha direct account-inĩ ya cukuru na tũtirĩhagia kĩndũ ũguo gacirip kau noko gũtwarana kũ cukuru kana nĩ universities kana nĩ colleges kana nĩ academies kana nĩ secondary schools high schools ciothe kinya kindergarten guothe cukuru ciahingũrire account rĩu mũciari athiĩ harĩa egũthiĩ arĩhe oya karithiti kuma hau rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩ na rĩu kũrĩa cukuru rĩ mbeca icio cingĩraga account-inĩ hau ti ũhoro wa kuga atĩ ikaingĩra Monday kana rĩ cingĩraga hau kuma hau rĩ ũndũ-inĩ wĩgiĩ shopping aciari magĩka shopping nĩ twahũthirie mũno nĩ twarehire technology na rĩu andũ aciari makenete mũno andũ othe tondũ rĩu rĩ nĩ tũrehete technology ya Equitel. Equitel rĩu wathiĩ hara shopping-inĩ hatirĩ bata wa gũthiaga bengi gũthiĩ kũruta mbeca ũgakua na mĩhuko atwathiĩ kũgũra indo aca thiĩ na thimũ yaku ya Equitel. Wathiĩ wakinya hara supermarket-inĩ rĩ nĩ tũrĩ na till number ciĩ kũu wethiĩ woe gĩkabũ gĩaku woe indo iria ciothe ndagwĩka atĩ mbeca ciaku cirĩ account-inĩ wakinya harĩa he cashier rĩ mwĩre akũnengere till ona till ĩkoragwo ĩrĩ hau yandĩkĩtwo hau rĩu akwĩra mbeca nĩ ici toto nĩ ici rĩ rĩu ũgakĩhihinya till mbeca ikauma account-inĩ igathiĩ account-inĩ ya supermarket hau na ti atĩ cigathiĩ Monday cingĩraga hau rĩu nĩgetha nake mwene supermarket agĩkena tondũ tũtinamũtigĩra mũrigo wa mbeca tĩanjie gũtara tondũ gũtara mbeca kwĩ maũndũ maingĩ mũno tekinoronjĩ nĩ yokire kuma hau rĩ nĩ tũgĩkoragwo na ũhoro wa macini bado tũciĩtaga POS machines wathiĩ wana indo ciothe na payment cards nĩ nyingĩ mũno iria tũrĩ nacio na macini tũheanĩte kũndũ guothe Kenya rĩu wathiĩ harĩa no kandi yaku kũruta ũgagĩswipe ũgekĩra pin mbeca ũgekĩra nĩ ciĩkĩrĩtwo hau ĩkaruta hau na gĩkĩra account-inĩ ya mwene supermarket. Nĩwona maũndũ macio nĩ mahũthĩte nĩ amu na nĩ ndĩramenya na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ hau ha gũkorwo tũkĩmenya mwena Equitel line mwena kĩndũ gĩtagwo easy banking app na mwena kĩndũ gĩtagwo ATM cards tũciĩtaga payment cards tondũ tene etagwo ATM no rĩu tondũ yarĩ yathi gũthiĩ ATM-inĩ tu na wĩna kandi ĩyo rĩ nĩ ya kũrĩha maũndũ maingĩ handũ ha gũthiĩ kũruta mbeca nĩgetha wĩkĩre mũhuko ũcoke no menye wĩciri nĩ wagĩkorirwo ũkĩingĩha nĩ ũgũtiga wĩna 50,000 mũhuko na ũgagĩkorwo ũgĩthiĩ haha na harĩa na ũgĩkinya nyũmba
ndukumenya mbeca icio kuria cithire ni tondu uma nacio cash muthandura si muhuko muthia githanduraga no ruci account ni ri uri haga irio rerwo ni cash uri ha ringi ona ni ugutumira kana ona ugikorwo ni waiywo utekumenya uri ugikurirwo ukiya mwirori turagithi na mbere gukorwo tukimenya maundu maingi megie bengi ino ya Equity Bank na gikorwo wina kiuria ririkana no urie kugerera kwa 0721890311 ona kana kwa 0763000100 na nenda cia kiri ugikuyo television kuria kwa Facebook kwa Twitter ona kwa Instagram na gikorwo no urona ta hena kaundu tutaririirie na no wende gukorwo ukimenya ihinda-ini riri ria gucoka thukuru maundu ni maingi na no kio ndirenda gukorwo ngimenya woni waku ni uriku na ni muri maundu metagwo bankers check ni muri kindu gitagwo bankers check mundu agenda kwigwatira bankers check agire gukorwo agifuata a process iriku bankers check ire citore ciendetwo muno tondu one twendagĩria andũ othe kana wĩ customer wa Equity kana ndũrĩ customer we woka mbeca ciĩ mũhuko kana ci account-inĩ na tũragio ciringi 100 tu alright na agĩkorwo cukuru ĩyo hihi rĩ nĩ ugĩte ũke na kĩna banker check na makorwo account matirĩ marahingũra na ithuĩ no rĩu andũ aingĩ macukuru nĩ kũhingũra marahingũra nĩgetha gwakorwo kũrĩ raithi mbeca cikaingĩra harĩa direct no rĩu bankers check itũ twendagia ciringi 100 kana lea mbeca cigana kana mwana aratwara na 500 nicio aracokio na kio university kana ni 2,000 ithuĩ twendagio ciringi 100 rimwe na ni handu hothe bũrũri wa Kenya branches tuna nyingĩ rĩu tuna branch makĩria ya 70 Kenya Africa ithuĩ tukĩo twĩ mabũrũri makĩria matandatũ rĩu gũkũ Kenya mũndũ no athie o branch ĩrĩa yakuhĩ nake nĩ kũheo bankers check okay ni ngatho mũno makĩria na tugicokeria tondu ndirona ta tukwamba kuruga matukaini ni ugwikorwo wiharire gukorwo ugitumenyithia riu uhoro wa Easy Banking app uria mundu angigwatira no tumenyithie uhoro wa Equity Line utwire utiganu wa Equity Line na line icingi na niki mundu agire gukorwo akimenya ngigwatira line ino ni maundu mariku jagire gukorwo ngimenya na maundu ona tama Easy app Easy Pay macio mothe ni gwikorwo ugitumenyithia mwiroreri turathi na mbere o wega guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na tugagikorwo tugithi na mbere gukorwo tukimenya maundu megie bengi ya Equity na uria wagire gukorwo ukirihira school fees yaku uhuthu kugerera bengi ino ya Equity ririkana 0721890311 kana 0763000100 kuno tutumire woni waku ona kana kiuria o giothe reke twambe turuge matukaini na ni turacokereria Equity Bank, your back to school bank.